Maiyũirwo nĩ matũkũ ya thutha wa ngari ithatũ kũnyitwo gũkĩrĩkana ireigĩtwo harĩa hatabatie. Atwarithia ya ngari ici cia taxi nĩ mamenereirie maabitha kanjwa mwena ũyũ makiuga nĩ maramagia na njĩra nene. Tũtibari gũkorwo tũkĩnyanyaco twĩ ta andũ a ngari na gũtirĩ watho ugĩte atĩ ũkĩonyite kĩndũ utaheanĩte warning no akorwo nĩ ũciĩ gwĩkaga. No ngari ĩyo ĩkuagĩra twĩna mĩeri 3 gũkũ na tũthiĩ tũkuire na ngari hau ũguo. Ũmũthĩ ngari coka cianyitwo kĩgabura tutahetwo any information kana notice ya kũrwo ngari tũtibari gũkwĩra hau. Na to ũguo wika hau ngari cigũkuagĩra nĩ mathondekete parking. Nĩ twaigua ũru mũno na nginya twahinga mawĩra maitũ tuoka gũkũ gwa kanjũ. Tondũ harĩa tũtũrĩte twĩgũkuĩra kwa ihinda rĩa mĩeri 3 ũmũthĩ rĩo gwatuĩka atĩ nĩ tũrahinga biacara ciene. To make the matter worse, kwĩrwo atĩ nĩ twahinga biacara ciene rĩ harĩ ngari ciatigwo ho nginya ingĩ nene gũkĩra ici ngari private icio citirerwo nĩ cirahinga. Ũndũ ũyũ nĩ ũtũmĩte mũrũgamĩrĩri mũnene wa maabitha kanjũ taũni-inĩ ya Nyahururu Paul Kiprop gwĩkora haceke thutha wa atwarithia taxi kwaga kũiguithĩka gĩtũmi kĩa ngari icio kũnyitwo. Maugĩte wona maingatwo thitĩnji-inĩ ĩno harĩa makuagĩra wĩra wao nĩ ũgũcoka thĩ na njĩra nene, makiuga o hatirĩ mawatho maunĩte na ũguo magĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra wao na njĩra ya thayũ. Kuna conflict of interest of which hata sisi hatutakubali. Tutirenda ũndũ haroka atĩ hena andũ marahinyĩrĩrio arĩa angĩ magateithĩka. Turenda tuheo parking ta andũ arĩa angĩ othe. Na kwanza ili mareha solution twahoya gavana etĩke tũkuagĩre hau tikwĩragwo nĩ ngari ĩmwe kana igĩrĩ. Twĩta mbeũ njĩthĩ acio mara complain kuga atĩ nĩ marahingĩrwo biacara rĩ nĩ mamillionaires. Ithuĩ nginya mũndũ gũkinyia 1,000 harĩ wiki ĩkoragwo ĩrĩ mbara. Onete atĩ nĩ wa save 1,000 nĩ mbara. No rĩu ũcio tondũ nĩ mũndũ ũraingĩria makiri ma mabeca mũthenya ũmwe rĩ rĩu nĩ ũrathikĩrĩrio mũno. Akĩaria thutha wa kũrekereria ngari ici, Kiprop augĩte nĩ megũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na mĩtaratara mĩega ya kũmathamia nĩguo kũgirĩrĩria ũndũ ta ũyũ kũhanĩka rĩngĩ. Kũrĩa ningĩ ahinyĩrĩirie no mũhaka kũgĩe na ũnyitanĩri gatagatĩ kao na atwarithia ngari ici. Kampuni ya cabs wote waesandikie barua sub-county administrator wapatiwe a designated area ya kupark magari yao ili tuweze kuwa na smooth control ya magari zao. Ngĩribotera Kameme TV mohoro matũra-inĩ, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.